Hatiri dutaga jani mwihoko wakwa muthenya waku kiririo lo wega muthenya wa Sade mweri 29 uyu ni mweri wa 11 na ithugo kwa Moses Kanyira TV tukiririo thayo Ngai ni atumenyereire ngumo no goci-ini ciake na tuthiaga na mbere kuhoyanira tukahoyanira hamwe weri umagariro riaku ihundukiro riaku lataro irathimo ukeheri ng'uki cia mirimo mathina mogwati ma mithemba yothe ni amu Ngai ari gitini gutire maundu mangikorwo magithie oru hatikindu tutanganya arekere utunyitanire nawe tukorwo tugikurehera maria mamoteto rangi ngatheti-ini na turangetie maria mamoteto rangi ngatheti-ini ya Sad Nation ni maria mamoteto rangi na maria mambiririe headline-ini andiki ya ngatheti na moete kiramu kia rangi mutungu na moya kiramu kia rangi mutungu wa white magashoka makamodereria headline-ini yao karatathi-ini ka rangi ka girini makandika Raila why I do not trust Ruto. Modogweta mutongori wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga araheana itumi cia kiria atakoragwo agitikia mundu gwitwo munini wa president Dagitari William Ruto. Raila Odinga arauga ari na itumi mukoiko cia kuonania kiria kiratuma ati auge ndangitikia mundu ugwitwo Ruto. Imwe cia itumi iria iri ho riu ni ati arauga ati mundu ugwitwo deputy president ari na uhinga wa thiini thutha wa kiria corona kariu ni ambiririe gucoka mwena wa BBI iria arakoretwo akiregana nayo na agikiuga hihi kwaya gukorwo ni kuona roni riu ni akuhotwo athi mwena wa no kuragituika ona kuri uguo Raila Odinga arauga mundu gwitwo Ruto agukorwo akionania ta ara support BBI haha iguru nona guku thiini ni agukorwo akirugamirira andu ano mathina mbere kuhunjia uria gatiba ino itari njega na rigu agituika ati referendum kuragituika iria ni njira imwe ya handshake kana ni extension kana ni gutheremio kwa maundu megi handshake ni riu ikoretwo ikionekana ta itari na kindu gitagwo inclusivity ni gukorwo ati ndironekana ta iraingĩria andu othe thiini wa tabarĩra iyo kana mugithi ucio marauga kana urerikana wa BBI. Ngatheti na tuli feji ya mbere agikiuga ati pettiness politics and power Kenya's COVID-19 vaccine race kuragituika riu ruhonge rwa uthondeki kana uthuthuria wa ndawa rugie KEMRI na ruria rukoretwo rukinyitanira na University ya Oxford hari guthondeka ndawa ya kuhurana na maruru ma COVID-19 ndawa iria ikoretwo ikigerio kuria mwena wa Kilifi ni Chadox 1 kuragituika ona kurira uguo ni thite na mbere kugumirwo ni maundu maria macungiriirie ikorwo itarira kinyanira gukinyanagia na riu kuragituika ona kurira uguo riu kambuni ino iria inyitanire na kambuni na university kana KEMRI inyitanire na University ya Oxford kugera kwetu AstraZeneca kuragituika ati mari mihango-ini ya gutigirira ati riu njanjo ino ni yakorwo ikirekererio no wagituika ati riri guko bururi-ini gutire njanjo igukorwo irekereirio mbere ya mweri wa Julai mwaka uguka wa 2021 ngatheti ino tuguthi tuking'etagia maria mari thiini wayo ndeto ino igie njanjo ino na turikora ndeto yo feji ya kana na tuli ya feji ino ya mbere tugagikirora Michuki inside the battle for control of Michuki Empire rikuragituika riu minister wa ihinda ihituku uria wari igweta Tandegwa Ndui ari minister wa maundu megie kana riria arekeire minister wa maundu megie security agicoka agioka ministry wa ukui wa transport na gugakirikana horo wegie micibi horo ria teithiririe kura na ngengi ya mugiki na maundu mangi na macio riu muthuri uyu mutigaire John Michuki riu thutha wa gukua na ciana ciake ciambiririe ningi kwarurira indo ciake kuria kuragituika ati riu mwari uria munini ni athiite igoti-ini akienda akorwo agikirwo ithabu-ini uhoro wa mbeca cia ithe ukivalue gwikwo valuation kana value ya indo cia ithe kana muigana wa indo cia ithe ukorwo ukimenyeka ni cigana wikwo kindu gitagwo valuation akiuga riu nake no kinya akorwo ari umwe wa aria makoga indo icio tondu ari na kihoto gia gukorwo ni umwe wa aria makurika ithabu-ini kana kiondo-ini gia kugaya utonga wa ithe. Kuma hau ndureke tukiingire riu feji cia thiini tuigire feji cia thiini na wona tuigire feji cia thiini riu tugukora atiriri ni ndeto yake hakinene muno iragikiuga ati shockers more teenagers caught up in crime
kuragituika riu kihinda giki ciana ithiete na mbere guikara mucii riu maundu ni mathiete na mbere kurura makiria shock as more teenagers caught up in crime. Nä iringi nä kä kinene muno kä rä a gä thiäte na mbere na kuonekana hinda rä rä ciana ithiäte na mbere guikara cukuru kumana na kä ng'åki gä a covid-19 na ngathäti ä no ä ratå twara moja kwa moja kinya kå ndå kå retwo Kamuyu location Kamuyu location ä rä kå rä a county ya Machakos na nä kå rä a kåraumärire kä na gä thagathago gä tahana na gä tuanda kå rä a rä u kana ga kä rathi gä a kanana twana twa kä rathi gä a kanana kule thukuru-ini ya Kaida primary riu muiretu umwe Kairitu ga kirathi gya kanana karaitire Kairitu kange gokorwo wa miaka 14 nako karaitenine gokorwo wa miaka kare kaitenine gokorwo wa miaka 14 kana karolaganire kare no gokorwo wa miaka 14 na karolagire kare kange gokorwo wa miaka 14 Kairitu ka miaka 14 karolaga Kairitu ka miaka 15 thukuru-ini ya Kaida primary na kuragituika ati o mararwagirira mwanake uria urari mathomaga nake wa miaka 15 Deto makeria gathie na mbere na kuga ati Kairitu gaka karolaganire gathire na mukwa na gakinyita Kairitu gaka kange gagegaita na karikia gugaita gagithie gakehitha mukanda ucio githaka-ini. Deto ri ethiete na mbere gukehithoria ati athuthuri a giko giki ni maracokire marona haria mukwa uyu wathire ugiteo ni Kairitu gaka kundu githaka-ini. Na deto iyo no ethiete na mbere na gutwiri gugagituika undu uyu wikikite thutha wa kwirikana ati riu acio tuire tuto nini turarwagirira kamwana ka miaka 14 Kairitu gaka karaolaganire karari ka miaka 14 murderer. The suspected murderer is 14 na uria arolagire no 15 na kamwana kare marwagirira riu ni ga miaka 14. Ndeto na gathi na mbere na gukiuga ati Kairitu gaka kona ni koraga mui Kairitu karia kangi mathomaga nako karacokire karathie uguo ndagutaririe karahitha mukanda ucio githaka-ini no maabitha aria maraturania na ndeto ino riu maracoka marakiona kuria mukwa uyu uragitetwo na utuirie riu no thiete na mbere na Kairitu gaka riu ni kambete guthimwo ohoro wegie hakiri ciako mbere ya gakoretwo gakihingũrĩrwo thitango. Ndeto ĩno kauga atĩ kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩũru mũno kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ciana nini kana mumo ikorwo gĩthĩna-inĩ kĩnene mũno na kũragĩtuĩka kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku mumo kana teenagers 105 rĩu nĩ manyitĩkanĩte kũndũ patĩ-inĩ kiumia-inĩ kĩmwe makĩnyua njohi na kũingĩra maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ. Kũragĩtuĩka kuma rĩrĩa covid-19 yokire rekondi ĩrĩa na DCI ĩronania atĩrĩrĩ ciana kana mumo 242 youth kũragĩtuĩka nĩ manyitĩtwo kũndũ mwanya mwanya magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo patĩ-inĩ na ikeno-inĩ cia ũrathoni na kũrĩa makoretwo makĩnyitĩkana nĩ kũndũ ta Kisii, Homa Bay, Maralal gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ũndũ ũmwe na kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa mwena wa Gĩthumo na Webuye na gwagĩtuĩka Nairobi nĩyo ĩtongoretie harĩ ciĩko ici cia mawaganu ma ciana ici. Tũgathiĩ na mbere kuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ kwĩna kĩng'ũki gĩa covid-19 ciana nyingĩ nĩ cingĩrire maũndũ ma ũrathoni waganu ũnyui wa njohi kuonana kĩmwe na maũndũ megiĩ gũkorwo na mĩtugo ĩtarĩ na kĩharĩro. Haya rĩu kuma haha ngathĩti ĩno ĩragĩtuonia mũini Matata anaitwa mwanamuziki Matata kutoka Tanzania Diamond Platinums mali na mwendo wake Zari. Riu nĩ magakĩonekana nĩ maũndũ marĩa marehagwo ngathĩti-inĩ ha mũthenya wa mũthĩ maũndũ megiĩ mbica. Rĩu gũkiuma hau tũgakĩingĩra moja kwa moja twaingĩra tũrathiĩ kinya page ya kaigana tũrathiĩ kinya page ya gatatũ page ya gatatũ ĩrĩa aragĩtuonia maũndũ mangĩ no makĩrithie kũragĩtuĩka rĩu bundi ũmwe rĩu uria wendeirie thirikari kana hĩndĩ ya President Moi akĩenderia State House nyũmba kana indo cia kana itĩ cia gũthiĩ gũikarĩrwo nĩ President Daniel Toroitich arap Moi mĩaka 27 mĩhĩtũku ndarĩ arĩhwo mbeca ciake. Kũragĩtuĩka mũndũ gwĩtwo Solomon Njoroge Kĩore
Leu akoretwo agitindikana na cira ucio kana akoretwo agitindikana arihwo thiri ucio uria wari wa gite gia ciringi hindi iyo 195 no arakiuga riu gite kiu thogora wake riu ukinyete ciringi milioni 5 iria arenda arihwo ni thirikari. Kuragituika ati muthenya wa rucio nirio mundu gwitwo Kiore agakorwo igoti-ini ne kana high court kule mwena wa Milimani kumenyekana hihi cira wake wa gwikora ndora mbeca ciake ni ugakorwo githira. Kuragituika mwaka wa 1992 mundu gwitwo Kiore riu uri ukoragwo uri wa kambuni kana ukoragwo na kambuni ya guthondeka indo ya Folcom ni endairie thirikari ni endairie thirikari gite kiu kugerera kambuni yo yake ya iretwo Folcom Furnitures Company. Kuragituika niwe wahotire tenda ya gukorwo agisapply kana akiheana furniture kuri thiine wa thingira wa iregi na uguo niguo gwathire. No thutha wa gukorwo ni ahuthirire ite icio cia thingira wa iregi kana ite icio iria thondekete thingira wa iregi ciahuthika mwaka umwe, kuragituika ati cio irwo ikiwacokio kuria thiine wa kambuni yake kana workshop yake na ndari arihwo. Riu ugituika ite icia mundu ogwetwo Kiore augite ite icio acigire tondu angierire kuhutania nacio tondu ni cia uthamaki na acigire handu na noho ituire na nicio ite ici ni imwe cia icio ite ici cia iria Kiore endeirie ikihuthika ni president wa ihinda riu Daniel Moi no igicokio aturite acigite handu hamenyerere kinya ihinda riri akiuga ici ite ni cia uthamaki na ni athondekete na ni ciathire igiikariro kiamba igicokio itiamenyekene aciacokirio niki na ndarihirwo. Riu arenda ariho ciringi 500,000 ni undu wa kinya haria ciaigirwo rumu iyo itagwo mbeca cia storage kuria ciaigirwo aturite acirangirite arihite irangiro na kwagwa guciga. Riu gukimenyekana kana aragitanya muthenya wa rucio kana ni akiona ni agagikirihwo mbeca ciake. Ndikio kimwe gia ite icio ni gikika ni gani ni ite iria aragikiuga endeirie thingira wa iregi Moi agicika ikarira agicokia akara igicokio. Kuma hau tugagithie mweko imwe kinya kindu kiretwo Inside Kenya Coronavirus Vaccine Politics as Test Start. Ikuragituika orere dawa ya kuhurana na maruru ma COVID-19 thiete na mbere gukorwo gikwo thuthuria thutha wa Kenya ruhonge rwa Kemri kunyitana na ruhonge rwa Oxford University mathiete na mbere gukorwo makirora thiini kurora kindu gitagwo uria dawa eno ingihota gukorwo igikinyira a Kenya. Kuragituika athuthuria a cigigima wa mwiri marauga ria dawa eno ikinyite tene guko bururi-ini gwakwo ni kindu mweri wa mugwanja kana mweri wa gatandatu mwaka uguka na kuragituika no makoretwo makigerera magerio maingi ona gutuika riu na mathina na mitangiko mingi no gagituika dawa eno ya Chadox 01 riu ni thiete na mbere ikirite ikiro nyingi ikoragwo iri kure mwena wa Kilifi na kuragituika ati ironania aria makoretwo makigeranio nayo ni maronania iri na uhoti wa gukorwo iri na maruru ma kuhurana na COVID-19 na hidanioro riu murathi wa Njata niyo ndimetaga scientist sana makao makiari horo wa Njata no ni makao magituria maundu mangi. Murathi wa Njata kuma university ya Korea kana university ya Kenyatta aragikiuga ati ni mihango no thiete na mbere wega na agagikiuga ati andu aingi ni mathiete na mbere gukorwo makigerio uria dawa eno irakiruta wira ya Chadox 01 na gwagituika ati dawa eno igikorwo iri no hoti ni gukorwo giteithiria Kenya haraya kuhurana na king'oki gia COVID-19 kiria githiete na mbere kunyarira bururi uyu. Aya tukima tutigithie riu kinya kure feji ya gatano twathie feji ya gatano medics suffer as PPs waste away. Riu kuragituika arigitani ni mathiete na mbere na kunyaririka kuhinyiririka orere kuragituika indo imwe iria mangihuthira cia PP cia kana cia kumagitira irio thito-ini gutire mundu irateithia kuno irathie ithukiire kana waste away
ihana taitetwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu yahota gũkorwo ĩkĩhutio nĩgetha gathago o rĩrĩ arutia wĩra kana arigitani arĩa matungataga thĩinĩ wa thibitarĩ kuga nĩ makagwa makiumia gĩgũka nĩ ũndũ wa kwaga indo icio ciĩtagwo PPE nĩcio protective equipment rĩu magagĩkiuga atĩ nĩ makagwa makiumia gĩkĩ gĩgũka na marauga makũgoma nĩ ũndũ wa kwaga indo icio o rĩrĩ millions of kids mamilioni ma indo icio mathiĩte na mbere gũkoma thito mwanya mwanya kũrĩ kambuni iria ciathondekete kana cihetwo tenda ya gũthondeka indo ici na kũragĩtuĩka atĩ kũrĩ na indo ingĩ ciagũrĩtwo no itingĩhũthĩka rĩrĩa gwagĩtuĩkire nĩ kwagĩire na gĩthagathago na DCI akĩambĩrĩria gũtuĩrania na ũrĩa tenda icio ciaheanirwo koguo iria ciarehetwo itingĩhũthĩka ningĩ kambuni iria ciathondekete kana ciahetwo wĩra wa gũthondekera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ APP ici onacio nĩ ciambire kũrũgama na matirĩ marĩho iria mathondekete na kambuni ciambĩte kũheo kĩrĩa tenda ĩyo cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hamwe na Texplast Industries ya kũrĩa Kikuyu Royal Base Alpha Kits haya igeretwo Manchester Outfitters ĩkorwo kũ Nyairobi County Kitui County Textile Center nĩyo Kikotech negĩtagwo Shona EPZ ĩrĩa ĩkorwo kũrĩa mwena wa Thiriba na Bed Investment Limited na Ikuru kũragĩtuĩka nĩ mathondekete indo icio no ũhoro ũcio kĩambo kũhana ta warũgama na mathondekete indo na matiahotire gũkorwo magĩcitwara nĩ ũndũ rĩrĩa kwaumirire gĩthagathago gĩa heani wa tenda ministry-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa KEMRI rĩu magĩikara na indo icio na marauga nĩ mathiĩte na mbere gũthiĩ hathara nene nĩ mathondekire indo matiarĩhĩtwo matiramenya nĩ atĩa na makauga ona kũrĩa andũ rĩu ningĩ ona mabutĩtwo wĩra tondũ kambuni ici gũtirĩ mbeca irathondeka na indo iria mathondekete matirĩ makĩgũrwo rĩu mararigwo rĩu gũgathiĩ atĩa ndagĩka ya mũico kuma hau rĩu tũgagĩthiĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo feji ya kaigana feji ya kanana na feji ya kanana ĩragĩkiuga atĩa ĩragĩkiuga atĩ maraga success harĩ igũrũ likely to be known June next year kũragĩtuĩka ũrĩa gũkorwo akĩoya ithenya rĩa mũndũ wĩtwo mũcirithania mũnene David Maraga ahota gũkorwo akĩmenyekana mweri wa gatandatũ thutha wa mũndũ gwĩtwo Maraga kwaria rĩa mũico kiumia kĩu kĩrathirire gĩkĩ gĩathiĩ kũinĩkĩrĩra rĩa mũico agĩthiĩ gũtiga wĩra nĩgetha ambĩrĩrie lifu yake official ya kũritaya official January 12 mwaka wa 2021 rĩu kũragĩtuĩka Maraga rĩu mũndũ ũrĩa kũhingia gĩturwa gĩake nĩ agũkorwo magĩikaranga kwa ihinda tondũ ndambire gũkĩtiga wĩra ũrĩa endagwo eke nĩ kamĩtĩ ĩmwe kana amwe mamũtindĩkagĩria JSC ambe atige wĩra no ndambire gũtiga wĩra na rĩu ihinda rĩake rĩa gũtiga wĩra rĩonekana rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya kũragĩtuĩka nĩ gũikaranga JSC ĩkagĩa na ĩgĩgathura mũcirithania ũngĩ mũnene na kũragĩtuĩka ona gũtuĩka mũnini wake mũndũ gwĩtwo Philemona Bete Mwiru ũrĩa ũkoretwo arĩ na cira wa kwendwo aikio nja gũtuĩka nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kana misconduct thitango cia kwaga kĩharĩro nĩ athiĩte na mbere na gũtuĩranio nake atĩ aikio nja rĩu ũcio nĩwe gũkorwo anyitĩrĩire gũgakinya hĩndĩ ĩyo June rĩrĩa gũkagĩa na mũcirithania ũngĩ mwerũ na tũkĩrora rĩu ũguo feji ya gatandatũ feji ya kaigana nĩ feji ya kanana tũkarora BBI starts mending fences as signature drive picks up kũragĩtuĩka rĩu ũhoro wĩgiĩ BBI ũronekana to thiĩte na mbere hohete mbara ya BBI thiĩte na mbere horohete thutha wa gũtuĩka rĩu andũ amwe nĩ mambĩrĩirie kũiganĩra nĩ mogarũrũku manini marĩa marekirwo kana mogarũrũku mamwe marĩa marekirwo thĩinĩ wa ica ikuhĩ kana thĩinĩ wa BBI ũmwe wao nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri ũyũ nĩ wa kĩama gĩtagwo the Service Party Mwangi wa Kĩũnjũri akiuga atĩ rĩu nĩ ambĩrĩirie kana nĩ agũkorwo akĩnyita mbaru thutha wa BBI mbaru nĩ ũndũ wa kuonekana maũndũ mamwe marĩa marendaga nĩ marakorirwo marorwo mũno na mamwe ma maũndũ macio ririkana Kĩũnjũri ũrĩa ũkoragwo hakuhĩ na ndagĩtarĩ William Ruto nĩ aronekaga arĩ hakuhĩ mũno kana nĩ aronekaga akĩregana na BBI na kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return kũrĩ arĩmi kana indo iria arĩmi marĩmaga na maũndũ marĩa mahũthagĩra gũkorwo nĩ marĩrũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari kana thirikari nĩ gwĩkĩra watho wa kũrangĩra indo iria andũ mendagia rĩu gũkonekana atĩ nĩ ũmwe wa rehi marona atĩ nĩ mathiĩte makĩiganagĩra nĩ ũhoro wa BBI na ica ikuhĩ gavana wa kũrĩa Naikuru Rike Nyanjũ nake nĩ arambĩrĩirie mĩhang'o ya kwambĩrĩria ũi wa thaĩri kuma rĩu mwena ũcio wa Naikuru Tukitikana icio cia BBI Kĩũnjũri kuga nĩ akũnyita mbaru tondũ nĩ arona maũndũ megiĩ
guaranteed minimum return tamaroto thini wa BBI tukaigira riu ciĩgie mbica na mbica no iratutwara kinya page cia thĩinĩ page ya katata iko ya thĩinĩ ya page nyanya ciĩtagwo ũmũthĩ nĩ mbica ĩraria today in history. Today in history nĩ ũndũ wa mweri wa ũmũthĩ ũringithanagio date cia mũthenya wa ũmũthĩ iringithanagio kana muthenya ta wa mũthĩ ũkaringithanio na muthenya ũngĩ mĩaka mĩhĩtũku. Muthenya wa mũthĩ arĩ mweri 29 mwaka wa 2020 tugacoka thutha mweri 29 wa 11 mwaka wa 1976 President Jomo Kenyatta president wa mbere wa bũrũri ũyũ arĩ nĩwe mũgeni kũrĩa ũhiki-inĩ wa mwana wa mwarĩ wa nyina nĩwe Ngegi Mũigai niwe nephew na mũndũ gwetwo ũrĩa ahikagia nĩ Catherine Wangui. Catherine Wangui ũrĩa ahikirie arĩ mwarĩ wa PC wa kũrĩa mwena wa Rift Valley wetagwo Isaya Mathenge. Tukiuma hau tũgũgĩthonga hakĩrĩ ũndũ ũngĩ twakinya hau tũthonge moja kwa moja. Haya, mũndũ gwetwo Raila Odinga rauga I doubt DP Ruto's sincerity on support of BBI. Rĩu nĩ ndĩrehũga mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩguo Raila Odinga rauga harĩ gũ support BBI. Raila rauga atĩ Ruto no hinga mũnene mũno na kinya gatiba yake ya 2010 ehithanĩtie tarame support na agicoka akihũthĩra timu ĩngĩ kũregana na BBI na arakiuga ũguo noguo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto areka kinya kwa ihinda rĩrĩ thutha wa kuonekana rĩu nĩ aroka mwena wa kũnyita BBI mbaru. Akauga atĩrĩrĩ referendum yothe ĩkoragwo ĩrĩ andũ kũũrio yes kana no na kuga atĩ no gũkorwo atĩ kĩndũ gĩtagwo win-win situation harĩ referendum gũtingĩhotekeka tondũ no kinya andũ makorio nĩ mũrenda kana mũtirenda. Koguo mũndũ arauga mũndũ gwĩtwo William Ruto kĩrĩa aretia atĩ win-win situation rĩu ũndũ ũcio ũronekana ta ũtangĩhotekeka tondũ referendum mũndũ nĩo mathiaga kũũrio kana makwenda kana matigũkĩenda. Aragĩkiuga arĩ na ũhinga mũnene mũno harĩ kũhĩtũkio kana mũtaratara ũyũ wa BBI. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩrio ngĩmĩthoma page ya 22 rĩu nĩ ciana kana mũirĩtu mwana rĩu ũrĩa mũnini wa Mĩcũke nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda indo cia ithe mũtigaire John Mĩcũke minister wa rĩ igweta ta Ndegwa Ndũi indo ciake ikorwo igĩkwo audit wega nĩgetha akorwo nake arĩ itari-inĩ rĩrĩa magũkorwo makĩgunĩka nacio na nĩ arokerera mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina arĩa makoretwo makĩramata indo cia kiuga nĩ ithiĩte hathara nene ona gũtuĩka thutha ũcio ona kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩcũngĩrĩirie rĩu mawĩra na mĩkawa yao ya Wilson na iria ingĩ gũkorwo ĩgĩkobobana. Ĩno nĩ mĩkawa kana Wilson nĩ ũmwe wa mĩkawa ũrĩa warĩ ikĩro cia kĩmabũrũri kũragĩtuĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩwambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna nĩ ũndũ wa kĩrĩa mwarĩ ũyũ mũnini wa Mĩcũke arauga mũkawa ĩno kana mĩkawa ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩramatwo ũru kana indo ici nĩ ikoretwo ikĩramatwo ũru na makĩria mũkawa ũyũ wa Wilson na enda gwĩkwo audit na rĩu nĩgetha kũgwethwo njĩra ingĩmenya ũrĩa indo ici ingĩkorwo ikĩramatwo na njĩra njega thutha wa gũkorwo mũkawa ũcio ũgĩthondeka hathara kana ũgĩthiĩ hathara. Atiri ndutanganja hau niho twakinyia muthia wa maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa mũthĩ ngathĩti ĩrĩ Sunday Nation na ngwĩraga gũikia mbere nĩ gũkwĩra ũrĩa ũngĩhota kũnyitana na Moses Kanyira TV tondũ ngwĩraga ũthiĩ harĩ YouTube icon ya YouTube yoka hihinya hau na yoka ningĩ ũthiĩ hihinya hau wande ha search hathi search wandĩke Moses Kanyira TV na ĩgũkũrehera page itũ na nona yakũrehera Moses Kanyira ĩno page itũ Moses Kanyira na rĩtwa rĩrĩ subscribe rĩkorwo rĩrĩ itune warĩ hihinya ũguo rĩcenjagia rĩgatuĩka rĩa rangi wa kĩbu na ũrĩkoragwo ũkĩamũkĩra marĩa tũrakũrehera moja kwa moja na ũngĩrora rĩtwa rĩrĩ live ũngĩhihinya ũguo warĩ hihinya ũguo ũkuona nĩ ĩgũkũrehera page itũ na ĩgũkuonia tũrĩ live and direct na ngwĩraga rĩrĩa warĩkia gũka na wacoka weka kĩndũ gĩtagwo gũtwandĩkĩra message ngathĩti ĩgĩthiaga na mbere niĩ ngũkoragwo ngĩthoma message ciaku bila kusita na ndĩrambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo William Karoma okuo rĩngĩ hadi tamati asante sana ngaithanĩria mũndũ gwĩtwo Karoma ũrĩ kũrĩa Afghanistan Kabul Afghanistan wasalimie sana tunawapenda tena kwa mno. Jennifer Wangui rauga tuned in
na Joyce arauga nake ali tuned mudogo wetu no B good God ateke kanyira mwana kulaga mwana ai ni cia kuria mwena wa Machakos cia primary. Jeni Mwagi, good morning Moses Kanyira, tuhema muno well tuned here in Qatar. Asante sana. Mudogo wetu Jeni Mwagi tunashukuru tena kwa mno. Jennifer Wajiro alake kiegwa kogwa iguru kai moja gakundani sana. Jennifer Wagwira uga Wendo wacia na Jesu ni mudo wetu Jennifer Wajiro urage kiuga oguo guku kwa Moses Kanyira TV twashokeria ngatho ni we wathi na mbere kunyitana na ithuĩ haria twambĩrĩirie ngathĩti ona maũndũ mangĩ marĩa tũthia na mbere gũkũrehera tũkoragwo twĩbangĩte mathaa 24 ngwĩraga Moses Kanyira TV ĩkoragwo ĩrorete ũmemerekia mũkaru ũrĩa mũthũngũ ugaga nĩ inform, educate and entertain, kuga nĩ kũmenyithia gũthomithia ũndũ ũmwe na gũcanjamũra. Na ũguo ũrĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV ũgakorwo ũkĩmenya atĩ maũndũ maku no kinya makarorwo bila kusita, na tena moja kwa moja nio live and direct. Gakwenda muthenya mwega utindie thayo, Ngai akurathime. Riu ngakwira ningi turecemania hwaine kuria gwa Gikuyu TV kwambĩrĩria mathaa ma thaa ĩmwe cia hwaine ngĩkũrehera mohoro ma thaa ĩmwe cia hwaine 7 PM news. Umenye ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya kũraya na Kenya. Mathutha ũcio wona ciegera thaa 2 cia ũtukũ kinya thaa 4 ũnyitĩrana na nĩ tabarĩra-inĩ mwaki mũno ya ũteti ĩtagwo nĩ ciũmbũrane. Tidie thayo, Ngai akurathime. I love you and I miss you. Check me, wanna check you again. Tunakupenda tena kwa sana.